Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka December yaku nĩ ĩragũtwara o wega. Tũrathiĩ na mbere kwaria ici ciakorwo ikĩnengererio nĩ blogger ũmwe ũgwĩtwo Derek Mbũgua, ũrĩa wakorwo ũkĩhunjia mũhuhu ũyũ wa mũthaki wa mĩthako ya ngerekano wĩtagwo Frank Kĩmani kana Wandahuhu. Ũngĩrora kaũthiũ gake ndwendaga kwĩrwo mũno tondũ nĩ ũmenyaga harĩa wanamuona, wanamuona karaviceni-inĩ yaku ya Inooro agĩthaka mĩthako ya ngerekano, na wanakũrĩa wanamuona TV-inĩ yaku agĩthaka mũthako wa Vashita, mũthako wa mĩciĩ na ũrĩa wa kĩhĩ, twanamuona agĩthaka mĩthako ĩyo. Na recently nĩ tũramuonire agĩthaka mũthako wa Netflix wa athaki a Kenya ũretagwo Country Queen, na nĩ mũthako ũthiĩte na mbere gũkenererwo mũno. Nĩ tũramuonire in that Netflix series, na ndeto ici ciatũkinyĩra nĩ ciakorwo igĩ tũkinyĩra na kĩeha thengia wa kuona ũyũ nĩ mũndũ nĩ legend na nĩ akoretwo agĩtũcanjamũra na njĩra nene mũno. Mũthaki ũyũ wa mĩthako ya ngerekano nĩ ahoete akenya wendi mwega mamũcangĩre mbeca cia kũrĩha nyũmba, akiuga arata ake hakuhĩ na arĩa mena marĩtwa manene nĩ maregete gũkorwo makĩmũteithia. Wandahuhu augĩte akoretwo agĩikara maica ma thĩna mũno thengia wake gũkorwo na rĩtwa inene, na mwaka ũyũ wa 2022 rĩtwa rĩake nĩ rĩatamba mũno tondũ nginya twarĩona in that Netflix series ĩretwo Country Queen. Wandahuhu mwaka ũyũ nĩ twamona mũno nginya tuge mĩthako ya Vashita kũrĩa mĩciĩ kĩhĩ na nginya mĩthako ya ngerekano mwanya mwanya ĩrĩa ĩtagwo Central Cinema ĩũkaga na lugha ya Gĩkũyũ makĩria wa TV wa Inooro. Na nĩ ithe wa ciana ithatũ, no recently nĩ akorirwo akĩnyitwo nĩ kĩeha thutha wa hũni yake ĩrĩa yarĩ mentally challenged gũkorwo ĩgĩkua kũrĩa Mombatha. Na blogger ũgwĩtwo Derek Mbũgua nĩwe wakorwo ũkĩnenganĩrĩria ndeto ici, na nĩ akorwo agĩciquote mũno nĩ gũkorwo ngĩkĩra harĩa akorwo agĩtag andũ maigana ũna, wakinya nginya kũrĩ Pastor Ben kana Mũthee Kĩengei, akĩmera atĩ makorwo makĩnyitanĩra na makorwo makĩhothanĩra mbeca cia gũteithia mũthaki ũyũ. No kũrĩ arĩa mararegana na ndeto icio makiuga atĩ blogger maratũmĩra rĩtwa rĩa Wandahuhu gũkorwo magĩtheremia rĩtwa rĩao, no tiguo, nĩ ndeto ciakorwo cikĩnenganĩrĩrio mwena ũyũ wa Facebook, na nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere gũthuthuria makĩria tũkorwo tũgĩkũnengereria. Na andũ aingĩ nĩ makorwo magĩitũrũra mawoni mao megiĩ mũthaki ũyũ ũgwĩtwo Wandahuhu, na makorwo makĩũria arĩa mangĩkorwo na ũhoti makorwo makĩrutĩra angĩkorwo nĩ ndeto cia ma. O ta ũrĩa ndakũmenyithia, nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere gũthuthuria gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News, na makĩria tũkũnengererie. Tũcemanie in our next video. Ririkana gũ subscribe, thiĩ na mbere na gũikara oro hau. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.